Niko na mzee hapa. Muthuri uyu Mr. Kinyanjui reda uke haha. Na gatagati ka ngano iria ndaiguire nyingi mai mahiu. Rugano rwa muthuri uyu niruo rwahutirie makiria. Tondu muthuri uyu nie ndaikarire nake thi akihe rugano ngimwira ndukahe ringi na ngiura. Muthuri uyu ni muthuri mwiruteri mawira make. Ona andu a mai mahiu ni maheaga uhoro. Muthuri uyu ni mubiashara kuu. Atuirendetie nguku na ngurwe agathukuma na muthuri uyu akahota gwaka mucii. Na ura wikarite hakuhi na Caroline akamutariria ndirauga na githungu. So ni ndenda kwaje nywe mu marehete mwinoge hau. Na muthuri uyu akerutaniria akagura kia na agaka mucii wake. Muthenya uria mai matuikire kuria iguru, muthuri uyu na ciana ciake mari toro kwa munyaka mutumia wake ni imagarite. Muthuri uyu akomete na ciana ciake maiguire muhuyu kocio wa mai ugiuka. Na gugigia na kiundu kinene muno tondu gwake riu ni haria mai mahiu haria thi makiria. Uguo mai riria moire muikuruko riu magikinya gwake mahanaga bomu, makuite mahiga, makuite migogo, makihovaneria muthuri uyu. Na tondu muthuri uyu niwe wina rugano makiria, nigwenda tumwitikirie tondu ndiramwitire ni ndiramwitire. Ndiroiga maundu maya tondu ni mahorerete na ni mekuhorera. Through our compassionate ministry tuteithie muthuri uyu okire ringi. Muthuri uyu tugikinya mai mahiu twamukoririe atari nginya nguo, aikarite kirathi oragia kana nguo icio tuoka he mubuto riu tumwe ekire oimeja. Tukiaria nake ngicoka ngimuoya tugithie ngimuhe mbeca ngimwira agure tukuo tunini na agurire ciana ciake icio ingi. Tondu kana kamwana gake ka miaka 9 ona thaici turaria na inyui kamwana kau kari mochari. Riria mai mahofaneirie na makeingiha oire mwana wake o uria mai mamakorereire akigirira mwana wake ngongo we atufere akira mwana unyite kana gakimunyita ngongo. Ona ciana ici ingĩ ndiramenya kuria iri, ngurwe ciake ciothe igikuo ni mai, nguku ngiri 2 igikuo ni mai. Muthuri uyu akuite kana gake akihutahutie tondu riu erui gatagati mai ni mamatwarire rui na mena force ihiga inene muno rioimire na thutha rikigutha muthuri uyu we mwene akirigwo e mai-ini. Mwana wake athire uguo akimwitaga. Aracokire gwitirwo mwana ucio na miriri ingi ironekire ku. It is a very sad story. Na tono nyere de muhe ndagika ciganona muthuri uyu eke atugeithie na atutaririe tu uria kwahanikire. Thoga hamu na mutikamutuire ona nguo ni kuheo na kila kingi. Don't judge him, to accept just the way he is. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Amari mtwa makwa njitagwo David Karanja Kinyanjui na nie ni umwe wa athiriwa. Wa mbere no njokerie Bishop ngatho ona kanitha ona ndarothe me guku
na njuge Ngai wa muoyo wa mũrathime. Kwĩ mũthenya ũcio Bishop Rũgano rũu aheana nĩguo kwarĩ nĩ tondũ Bishop nĩ akinyire ihinda-inĩ rĩrĩa twakorirwo twahurũka. Nĩ njuge Bishop nĩwe wangũrĩire nguo nĩ tondũ ndiarĩ na ũndũ ũngĩ ingĩahotire gwĩka. Rũgano rũu ũguo mwerwo nĩguo kwarĩ nĩ tondũ nĩ twahobanĩirio nĩ maĩ na tũkĩremwo, tũtiahotire ona ithuĩ gwĩthara, na nĩ twakĩgĩire na mũciba wa mwanake ũcio wakwa. Na nĩ njuge no kwenda kwa Ngai tondũ ona mũtumia ndarĩ kuo, nĩ arĩ kũrora baba, nĩ akoretwo mũrwaru ihinda rĩa mwaka mũgima, nĩ ngoretwo ngĩmũtungata. Na Ngai wa muoyo amwĩke wega. Ndaigua ndĩna kĩeha na makĩria ningĩ ngaigua ndĩna gĩkeno nĩ kuona ũingĩ wa andũ thĩinĩ wa kanitha ĩno. Pastor, ndikenjuge pastor nĩ atũnyitĩrĩire inyitĩrĩra inene tondũ nĩ atũgũrĩire nguo hamwe na famĩlĩ yakwa, na nĩkĩo nani njiguire mũthenya wa ũmũthĩ pastor anjĩta nĩ ngwenda kũnyitanĩra na inyuĩ. Nganjuge rũgano rũu nĩ rũraihu ũrĩa rwatwarire tondũ maĩ marĩ maingĩ. Ũndũ ũrĩa ingiuga, ndĩna mũtumia wakwa gũkũ na ndĩna mũirĩtu gũthomaga form 4, no nyende mamũgeithie. Familia yake ikuje, no nyende andũ aya magĩe na gabica kanini ta tũtarĩrie ũrĩa maĩ mokire. Kwarĩ mũthenya wa Sunday nĩguo maĩ matũkorire tondũ nĩ kũririkana ndaimĩte wĩra thaa 5. Ndaima wĩra thaa 5, ndarĩ na indo ndatungataga, ndarĩ na ngũkũ, ndarĩ na ngũrwe, na mũirĩtu ũcio mũrona harĩa agĩũka nĩ athiĩte saruni nĩgetha ahote gũcoka thukuru, na tondũ mamu wao ndarĩ kuo rĩ, ndiendire kũmũhe wĩra mũingĩ. Rĩu aima saruni ndamwĩrire athiĩ mũciĩ akome mena kĩmwana kĩu kĩngĩ, na nĩ ciakinya thaa 5 nĩ ndaigua guoya wa kũinũka, na ngaigua itarĩ na wendo wa kũinũka. No rĩu gatagatĩ-inĩ o kau nĩ hokire mwanake akĩnjĩra nyumagarie tondũ ndethete ndarĩ na irio cia ngũkũ ndakuĩte. Mwanake ũrĩa ndendaga nyumagarie ngĩaga, agĩũka ũngĩ akĩnjĩra nyumagarie na ningĩ igua guoya. Ndathire ndarĩ na gatũthi, ngĩthiĩ ngĩkĩnyua maguta, ngĩcoka ngĩkĩrora ya mũciĩ. Ndakinya mũciĩ ndakĩrutire wĩra o kawaida nginya thaa 8 igĩkinya. Thaa 8 ciakinya nĩ ndeciri gũcoka kambĩ, ngahorie maguta he andũ ndaigĩte mũkawa, na rĩu no kĩrĩ oho. Ngĩciria fry ya chips no ikorwo itanahoria wega, kana andũ arĩa twarutaga nao wĩra. No ngĩciria rĩu tondũ ihinda rĩu nĩ ithiangũ rĩa mathaa merĩ, ũngĩkorwo ũndũ ũngĩkorwo wonekete mũru, hihi no ingĩkorwo njĩtĩtwo. Nĩ ndaingĩrire nyũmba na ngĩkĩhoya, ndarĩkia kũhoya niĩ ngĩgĩkoma. Reke njuge nĩ ndaiguire ngui ciakwa cia kũga, na hĩndĩ ĩrĩa ngui ciakwa ciakũgire ndaiguire mũrurumo wokaga, na ngĩciria hihi nĩ taxi hihi nyina wa ciana agĩciririe oke nayo. Nĩ ndaiguire mũrurumo nĩ wakĩra mũno na ngĩgĩũkĩria mũtwe. Ndokĩria mũtwe ndaiguire baba na ngĩkĩigua nyũmba ta yarengwo na thutha. Rĩu nĩ ndagĩciri ngĩũkĩre ngĩrore nĩkĩ. No itanokĩra mũirĩtu nĩ anjĩtire agĩkĩnjĩra baba nyũmba kwĩna maĩ. Kumania na hau nĩ ndathire ngĩkĩhingũra mũrango. Ndahingũra mũrango, mũirĩtu ũyũ nĩ aikirio nĩ maĩ na kũrĩa ndĩ, na harĩ mwanake ũngĩ, nake nĩ ndamũnyitire, no maĩ nĩ maingĩhire nyũmba mũno ona tũkĩremwo nĩ kuma. Rĩu nyũmba tuge yamomokire twĩ thĩiniĩ, na he mwanake ndanyitĩte, na mwanake ũcio ndanyitĩte ndahũrangirwo nĩ mahiga nginya ngĩmũrekereria. Rĩu kumania na hau nĩ ndacokire kwĩigua ndĩgatingie igũrũ karĩa kahonokirie, no nĩ njuge tiko nĩ Ngai wakaheire hinya tondũ nĩko kanini, nĩko gatamomokire thĩinĩ wa buroti ĩyo yakwa harĩa ndakĩte. Rĩu kumania na hau mũirĩtu wakwa nĩ oirwo nĩ maĩ, twamũkorire ta maĩ manyihanyiha, nganjuge ndaimire gatingia-inĩ kau, na ngĩrũga mwena ũrĩa ũngĩ ngĩgeria gwĩthambĩra na ngiumĩra. Ndathiaga na maĩ ũrĩa megũthiaga, na ngĩgĩkora mũirĩtu wakwa ngĩgĩtanaga kĩnyanjui na mũthoni, mũirĩtu agĩtĩka.
Mwiritu etika ndakirire Ngai ni thengio twaiguire thauti yake na tugikimuruta. Riu kumania na hau ni njuge ni twakorirwo twina ihinda iritu tondu njuge ona twathire guthambirio kwa neighbor ona tutekuigwa ona tutekwimenya na kumania na hau ningi ni twacokire ndacokire orwo-ini gwetha ciana tondu ndeigua ndina ngoro nditu muno. Reke njuge ri kumania na hau ni ndacokire ngihana ta mundu utari fiu na niguo Pastor Ben okire na agitukora haria twari na Pastor Ben ndakimuhire rugano rwakwa ona njuge ndiamui na ni ahire ndamwe rugano rwakwa uri kiduria Yohana na Hana anjirire haice ngari yake nigetha athi angurire nguo niyo ndaigua hinya kuhaica ngari ona uria ndahanaga tondu ona ngiandorire no ngianjiguire tha ne Pastor Ben anjirire haice oguo Hana na tugithie tugigietha nguo. Riu hau hangi no nyende onake mwiritu wakwa mutaririe uria onire. Asante sana, Ngai wa moyo wa murathime. Praise